Niĩ Winnie maũndũ marĩa ahenanĩtie agoka gwakwa agatũhe ndeto cia gũtũkenia, agatũkenia, agacoka thutha wa ũhoro akarehe maũndũ ona itangĩhota kũgweta mbere ya andũ, tondũ nĩ rũgendo rũnene mũno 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 kuma last year mweri wa ĩrĩ kinya wetatũ ũguo gũthiĩ na igũrũ. Agĩũka agĩtũhe ndeto nyingĩ atĩ nĩ ahikirio nĩ mũthũngũ na akĩnjĩta akĩnjĩra thiĩ Gertrude nĩ ekũngora hau andehere mbeca. Niĩ ngĩgĩkombora ga taxi ngĩthiĩ ngĩhũthĩra mbeca ciakwa na ngĩcoka ũguo itarĩ ona kĩ. No ndarora ũguo ngĩona nĩ maheni, nĩ ũrĩa mũndũ ahenagia mũndũ na ũcio mũirĩtu nĩ ta con woman. Na thutha ũcio nĩ tũtwaranĩte nake, oka ngĩmũria nĩkĩ gĩgũtũma wĩke ũguo, akĩnjĩra ĩhĩ, mũthũngũ nĩ agiririe kũingĩrwo no iga kĩhingo-inĩ gũtikaingĩrwo kana kumwo. Kwoguo rĩ, ndingĩhotire kuma nĩkĩo cũcũ itanoka. Rĩu niĩ ndĩratungatĩra Ngai itekũmenya marĩa marekwo na gũkũ thutha wakwa, no gũtirĩ ũndũ wanahandwo igũrũ rĩa ndungata cia Ngai ũkagacĩra. Mũndũ wothe ũiyaga, mũndũ wothe ũhũthĩraga marĩtwa makwa na marĩtwa ma ahunjia, tondũ ahunjia nĩo target na politicians are the target. Everything that is being done under Ngai nĩ ararutũrũra, ta mwaka ũyũ aranjĩrĩria kũrutũrũra mothe. Rĩu niĩ maya mothe ndamanyita rĩ, twaria na mũthuri wakwa and our son ũrĩa twĩ nake haha, twathire o kwĩ Pangani police, tũraripoti case, tũrandĩka statement, tũreka maũndũ mothe marĩa tũĩ. Tũracoka tũraria na Joyce. Niĩ ndirĩ ndamuona ona ndimũĩ. Ndĩramwĩra Joyce wethe ndege, aranjĩra mbeca ndirĩ, ndĩramwĩra wethe nuthu ngwethere nuthu. Ingĩra ndege ũke Kenya tondũ no mũhaka wandĩkithie statement na mbeca icio ciothe ũroiga itũmĩirwo mũthuri wakwa na itũmĩirwo niĩ na itũmagĩrwo Governor Sonko agĩtia, ũke na proof ya ũrĩa mbeca ũtũmaga na true to it Joyce is here. Rĩu nĩ njũkĩte Kenya na ngathiĩ gwa CIDs na ngaheana rũgano rwakwa ruothe, nĩkĩo ndĩrokire. Ona rĩrĩa nĩ ndahoyagĩra ũhoro ũyũ ngaũmenya mũico, no mũthenya ũmwe nĩ ndagĩire na courage, ngĩoya namba ndahetwo evangelist, ngĩmũtũmĩra ciringi 10 getha ndĩmĩ confirm. Nake rĩrĩa onire ciringi 10 nĩ ahũrĩire na tũkĩaria nake na thimũ na ngĩmũria nĩkĩ gĩatũmire anjie mbeca nyingĩ ũguo. Rĩu maũndũ maitũ mambĩrĩirie hau tũgĩkĩaria, akĩnjĩra ndanjũĩ, ngamwĩra ĩhĩ nĩ ũnjũĩ, njũĩ nginya andũ aku othe, mbeca ndagũtũmagĩra cigana ũna, wekaga ũna na mbeca, akiuga ndarĩ ũndũ ta ũcio ĩ. Rĩu gũgĩtuĩka no nginya ngĩũke tũtware ũhoro ũyũ borithi, already rĩu nĩ tũũtwarĩte wĩna CID.